Muthingi wa githomo kiega urutagia cukuru-ini cia nathari na uguo he bata ciana cia nathari kurumbuiagio na njira igwete niguo cigakura ciendete mathomo. Riciria riri nirio riacungireirie thirikari ya kaunti ya Murang'a ikirire makiria mathomo ma nathari na njira ya gutigirira ciana ciena irathi njega cia guthomera. Na enrollment ya ciana ikoretwo ithi turarijagira 45 na riu umuthi turorete 80. Koguo tugakena na tukona mukuyu ni irakura na njira nene. Koguo rira twarehe ciana citu guku tumenyaga ci secured kana ni menyerekete ni tondu wa wira uria rutitwo. Umwe wa thukuru uria uteithiriirio ni nathari ya Mukuyu wa Ndia Township arutania guku makiuga guthondekwo kwa irathi ici kuguciriirie ciana nyingaingi. Maracoka maratuthondekera irathi cirathondekwo wega cirakorwo ci spacious. Maracoka maragemia nginya nja maraturehera indo cia guthakira riu ciana ni iraona gwa guthakira na ni turakena. Ciana ici citugitwo na indo ingi ni MCA wa Wandia Township Jacinta Wangari uria wikitie ritana kuria aciari aria matari maratwara ciana ciao thukuru meke guo. Koguo ni ndirakenerera aciari na ngoria aciari ni metikire kurehe ciana gutwara ciana nathari tondu mwana agitwika ni akurira haha. Tariu mahinda mamwe mana ku tene andu matiataragwo nathari no ngirora mwana uria wathire nathari no utathire nathari andu acio matihanaine. Gukiri uguo aciari othe ni moritio kunyitanagira na arutani macukuru-ini ni undu wa rucio rwa ciana ciao. Na tumonie ati ona turi aciari ona haha tiho muico witu na tiho muico wa thirikari ati ona uria mwana angika wega ni turamenya ni undu wa thirikari no imatware mbere. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.